Miaka ya hau kabere riria kwanakorwo na mambura ma gĩbũrũri, namba nene ya Akenya nimonekaga kwĩyumĩria iharo-inĩ kuria mambura macio maratabanĩrio na wangĩ makarũmanĩrĩra namo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũmũthĩ mambura ma thigũkũ ya Jamhuri magĩkũngũĩrwo, ahũri biacara aingĩ nĩmonekanire gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya biacara na kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũthenya ũyũ nduma na ngũrani na thikũ iria ingĩ cia wĩra, kuona mĩhang'o yatinda ĩrĩ mĩingĩ. Gatarĩ mathĩna maingĩrire ma kũrĩa gĩcagi-inĩ, ũndũ nĩ ũrenda kũrĩa na gũtirĩ kĩndũ, rĩu no mpaka ũhihinyane na kĩrĩa na wĩra ũyũ. Aingĩ arĩa twaranĩirie nao maugĩte ona gũtuĩka nĩ mũthĩ wa kũhurũka na gũkũngũĩra ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire namba nene, matinona bata wa kũhurũka na kĩrĩa mareka nĩ gũthiĩ na mbere na mawĩra mao o ta mũtugo. Kienda celebration, watoto wangu watakula nini? Si lazima nikuja nifungue kazi nipate kitu kidogo this coming year watoto warudi shule. Hii celebration naona I think ni wale wako na kagitu. Matarĩirie marageria gwĩcokanĩrĩria kũrũmĩrĩra ithukia rĩa COVID-19 rĩrĩa rĩacokirie biacara nyingĩ na thutha, na gĩa bata kĩrĩa mareka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũgeria ũrĩa mũtũrĩre ũngĩagĩrĩra gũtarĩ na ũritũ mũnene. Mũtũrĩre ũkoretwo wĩ igũrũ, tukona twĩke ũrĩa tũke tũgethe kĩndũ mũndũ agĩka ũrĩa angĩkĩrĩa. Maya magĩthiaga na mbere, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ anyitanĩire na aikari a kaunti ĩno harĩ kũrugũria monanio ma maũndũ matiganĩte kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, monanio marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 5. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Jamhuri, namba nene ya Akenya ĩroneka gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya biacara, aingĩ ao magĩkaya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.